Orege tukakunyita ogeni muno tabarira-inĩ ĩno ya Kimuri session ya Inooro TV. Tole tuga hano tu murikaga maundu uria magire no kumurikwo no mothe ni mamurikirwo muno tukaigwa ati ona atati oya murenda guthura makoka makamuhe mbeca icio maramuhe kuria mari ati mbeca icio wiyurie muno kuria irauma nitwaigwa maundu makumakania muno maria marekika thiini wa matura manyu maundu ukaigwa ati nginya andu ni mathie gucaria mahinya mangi niguo makorwo ati maingire gituke uri atiriri gitikiu kai korwo kina kigiki ati no nginya uthie ugacarie mahinya kuma kundu kungi waigwa kwena atumia mara magicodo makai Nikieni teru wa mbere andu aya maretha itiri wa mbere umenye ti besha maretha besha mena cio no tondu ni marenda power no nginya mathima guti undu matangika ni marenda power ri ni power ya go protect indo iria mayiru mao teru nigo ndauga gwitu sarehe ri andu acio othe guti muta na skado atwa nao mena maskado maingi muno amwe matwita mahorete thirikari guti mona thirikari kama undu mega ni wigwa marehe ngurwe na ngurwe ndumenye ndiro na ngia bica njega Muito bom. Tá bem pouquinho de haure. Que é para pessoa não mano mado. Okay. Todo. Horo ni na nikuenda mrata wangu anya ndekire ngoro representa garoho wake. Nika ona beanire roho. Bisia o gutire ona Jesu ai koma ngomari. Ile stage ni hali ya swine. Ashirire etape to feedback. Twaje na Facebook. Tuwaje tu akora mundu wetu Martinez akauga ati in short omothe umehost miji asante sana. Michael Jega good morning Michael Jega alauga ati good morning Mike na jaba yawera I'm too directed that the youth have raised in big numbers, but we realize the Senate seat has no big impact in our counties. Ask them if governors misused our funds, why they failed to play the role of impeaching them. They cartoons. Asante sana. I wish all the best that young leaders, they have good vision. I'm watching from Umoja 3 Nairobi. It's unfortunate that those who got Jubilee nomination certificates and some of their supporters have become very arrogant. Jubilee shouldn't forget that independent candidates paid membership, spent thousands if not millions on smart cards for their supporters, paid nominations fee and spent hefty sums in campaign for Jubilee. For heaven's sake. Niguarugate ona ukihano rogo ando independent ne part and parcel ya Jubilee ila twenao mothe akiuga mos hole wale shogo mwanake na tuirore akauga hai Kimuri 20 years I wish I'm from Nyeri I would have voted for him. He is the same age with my son. I wish him all the best. Saki mwariwa gaviru akauga minute please Karimi versus Kingara Dikurega Jubilee head Jubilee head to toe. May I ask manifesto independent candidates ni when Juke Julia Karimi Maregi Ritania na President Neke na tareu manifesto. Okay, sawa. Ati launch manifesto done independent onomwe and hodie da tusoke toke twaje kurania tire manifesto sianyu na uria mureciria uhoro wa manifesto isi ciere todo thirikari no yo no mundu wothe thirikari no yo ithie ona kwi Abdu Bandida thirikari no ithie ona kwi mundu no ithie kuri professor Inaina ne akogeithia ne toro prof thirikari no ithie kwi professor Inaina koguo ri manifesto ciao na mucithomete na mukona nia mungirutithania wira nao thirikari yathondekwo mweri kuma mwaka uyu githie guthira tugathie kwi mundu witwo Nathaniel Gikonyo kauga ati morning Mike and Derito in the panel. I'm happy to see young people venturing into politics and leadership. Now they are no longer leaders of tomorrow but today. Youth, this is our time to rise and rule. I wish them the best of luck
Thika tuko tuned. Asante sana. Karaja wange dohelo Mike and Derito, young people should be given a chance, leadership this time around, because their mind are not focused on corruption, but also they should have manifesto which they are able to deliver, not just being young. Peter Kimani hai Kimuri ni wega kule ado ethi masaguru utongoria miena yothe wathi na mbere na kuga no masaguru matigathie gukoma marutire Wanjiku wira na matigathie gwikania na gwitogia matiganirie Wanjiku maigua no Wanjiku no arecirio horo wa muno Zakari Maina na newe museneta mwethe aturaga ndugugio nyomwe abia akuite aturaga na manyamu mehuko Zakari Maina Mike Nderito geiria teti acio mbeu njiri no jetikiria ndemere twina mwehoko nao no matigatwenderie wili tondu bunge iria irariho kurari na andu eri no nituronire makiregwo Sam young bia kauga gitikia bunge kia starehe kaikina haroi kaikina haroi ngorauga kauga ati mumenye mutigathuthurira mutigekete mutigatuhorithanie mugitho tonga akauga Kenya turenda thayo clear kahiki karia atari makoro Reloaded Nax represented High Mike and Derito. Now tutaita wazima moto kwa studio neta wazima moto kwa studio, it will be on fire. Napenda Kimuri sana. Asante sana Claire. Frank wake bibi High Derito and Mike gaigwake hakuona oh my goodness, niaru mamodo hau no Frank lauga hemo bretano go hau na ndi go we Frank reu waberie kwendia thayo Ken and ne aditeka ideka idetu na Mike. Swali langu kwa hao vijana ni walichunguriwa kwanza watafikiria vile wataendesha magari makubwa ama watafikiria mambo ya wananchi. Hashon Hai Mike Nderito ni wega muno kuona mbeu njithe utongori-ini makiingira ama magikatia makiingira gitĩ-inĩ kauga mwatwĩraga maũndũ maingĩ no kai maingira makora ing'ang'i magathimwo take kagwatĩra atĩ pu magathimwo katuingire mano SMSs 22488 jitagwo Wanjiru kuma Tetu wa magana toria mubunge ucio atiri kai andu agicagi kia wa magana kai mariganeire kauga na aria angi ni mahetwo title ni SMS no ankeria. Hi Mike Nderito, your show is always beautiful, keep it up. People should follow an example. That 20-year-old man, his wife, he deserved to be elected as president of Kenya. Irene kutoka Kasarani. So no igona ti wako anyu no wagatara ine. Mike Nderito jitagwo Paul Joroge kuma weteithie gumwira stories goko gwito turasi agorete mundu mwithie no mundu ucio tiga gwaka nyumba inya ciake hatire odo tha ici nimekwegemia muno no maigira hau handu no makarira kura weteithie kureteithia ti mundu no nyumba arakire kou mekoda mambe macenjire twari uri yao akauga mundu ucio mwandiki marwa mwire thitima ndinyuaga mai mahuraga dynamo magacoka wi gucia no mwiroreri wakwa njenga hapo fiti. Hawa watu wamesema ni maskini, mbona marenda kurugamia ite-ini ne ndungu operator kuma Thika ucio ngino. Hi Kimuri, salimia that young senator over there and let him know that it's a good step that he took. I never knew that there was a young aspirant, but I'm glad finally that I found. Kura yangu sitapea wazee wenye pesa na mwingine ni maringo tupu.
leads from Othaya kai kwena ando mena nguthi niguo Maiko twena Rose Kihoti ne akirugama gite kia mubunge kuria Nyeri kuria Ruhiro na mwaniki Kwenya akirugama gite yesterday kuria kwena makanitha maingi no kuratwika ati daimono irugamite ku Tone Kamwaro akirugama gite kia bunge kuria Tetu na Steve Derry akirugama gite kia account ya Senate aina meka wena modo wena people people na mutumia kana girlfriend todo asa tuge uthamaki naguo ni uri maundu maguo tuge njira yakwa ri thaici ndingitheria no nguthio njira iria ibataire guthio o ta iria Daudi athire okay Daudi ari raingi matini ya toko kwa githurwo matigagio kaingi makohenge asa ndingitikira kuhingico to no ramenya ngima ndirathie gwetha giti kia president koguo no nginya ndimenyerere na ndicurie na thie na njira iria ibatarikaine koguo wena Kwenya muroya njira imwe ati to senator Kwenya to MP ati mwena matanya mangi manene turarora haraya na nikio niturabatara mundu urona rucio tondu ngerire andu agwitu Nyeri ati Teto ndiramera ndirahoya tamu igiri o igiri tumone wira wakwa ni mwega miaka 5 manyongerere 5 nini wa mbere ku declare thine wa Nyeri da declare 2 months ago ati 2027 ngai atuhe muoyo na atukinyiria ho ni garuga makia governor wa Nyeri ni tondu ndiramenya o mwaka gukoragwo na bilioni kindu 9 o mwaka cia county ugu mbeca icio ngicihuthira wega taru ngirora kuria gwitu taru Teto gutire thibitari ona imwe taru hari ungithi hata ukishira health center na hari wa Ndombi icio ni thibitari uku allocate wa Ndombi Teto Teto na Goru na Goru ruga kora kuria gicira ni idea yakwa ni ati no ku allocate 250 million cia gicira na 250 million cithie kure wa Ndombi tuthondeke thibitari tukorwo atiriri Michael tutigakihurwo muno ati tutire twareka Rose Kihoti yarieri Ruiru gutire mai na andu acio maturaga mathuranaga o hindi ya waira wa Kamau nike ningi mukuga no maroho maratuma wira wa kurutu wa mbere ndenda kuya muthikiririo wakwa na vote wakwa ni Ruiru gutire mai na ndikuga ati ni undu utongoria uria ukoretwo kuo to no matuthuraga ni management gutarire yagireire na gokorwo turahe andu votes andu aria matareciria uhoro wa Wanjiku ndigeretie muno niyo na ira ndirari kwa Nairobi water tondu mai mari tuthuthagira ni ma Nairobi water no ni turamenya ni twane mai matihitukagira Ruiru mai ma Nairobi tuheagwo ni Nairobi water mai maku madakaini no rika twina damu ikureta Ruiru dam na ni joy dane ngero gite giki plus andu aria makunengerwo county ni turikaraga ndi na county government niguo tukamenya ati tuguteithia andu itu atia tondu angiko he mathina twina mo kuria Ruiru ni mai guti handu hena mai wathi Mwiki gutire mai wathi Memburi gutire mai wathi Wendani all over the nore munene kunwa mai na riu ri maundu maya tungi macunguna riri boho ni ndita mutongoria no gode amuha gitiri ninga ikara thi na nginya ene manyumba mara road na riangi make sure at least every plot ni ejo boho niguo ri akuaga mai ma turaheo ni Nairobi kamwira tuthondekete ma maitu ma Ruiru ri andu matie gucaba ni mai Rose tareke tugutinie Maiko ugiririkana Rose ndari haha ihinda ringi niagathiriirie muno utongoria wa Esther Gathongo na tondu ni mutumia ri wewe no tiganu uriku na ndaigwo kiuga ati atumia a Ruiru makuaga mai na ngongo we ukuhota Esther Gathongo atana hota na ni mutumia tawe wa mbere Esther ni mutumia tani na ona riu no nguga na ground dathi maraiga woi ni turahetirie Esther na kuno tondu ni athire we no tukunengera Esther ingirora wira uria araconcentrate naguo muno derituri Esther ni araconcentrate muno na maundu ma githomo arakorwo tokonda arahota riri concentrate na maundu ma mai na mai ari mai ti maundu ma Esther toru no na macio ni maundu ma county na we urakiuga ni mogoka kuruta nikio ndiga atiriri nie ninge na data mubunge na county government yakwa tuikare thi tumenye uria tukwenja borehole tondu riri mai mare maitu tungikaruta Ruiru na twenje gucapura iradi wakigweta Ruiru down Rose eho no the process ruderito mai magika imaharia tunengere Wanjiku turamunengera rucio undu ria tungika munene ni mbia iria gukorwo cikioneka kuria county government na kuria national twenje borehole twambe tuteithie andu itu na mai
kogo ni ndamera ndeta mutumia ni nguite mai muno na mitungi nderi to gwĩka atũmone ngĩtheka yuka nĩ tũrĩtikana maĩ mathĩ marũirũka nĩ maĩ mangĩ consume ni maĩ ndikuko kwĩna maĩ maingĩ tondũ twendete gwĩ kũndũ kwenjetwo na andũ maranyua maĩ na andũ nĩ maranyua maĩ tondũ kĩrĩa tũrarora rĩrĩ thĩinĩ wa rũirũ rĩrĩ ta Nairobi ĩngĩ kana nĩ ta taũni ĩngĩ nyũmba cia kũrĩ nĩ self contained nona nderitu ta je wika mĩeri ĩtatũ ũtarĩ maĩ na wĩna nyũmba ya self contained andũ acio kaĩ mathuranaga nĩkĩ andũ acio rĩ na nĩkĩo ndĩramera tena nĩ ngũcoka harĩa ndĩmere inyo wanjikũre kĩndĩ mwĩra mũthikĩrĩrie rĩngĩ na nĩ rũciũ ũramwĩra mũgĩthura ta thurai mũtongoria tondũ thĩna ũrĩa tũgĩte kũrĩa gwitũ ta rĩu kũrĩa gwitũ ndĩrona andũ marathurwo nĩ mbia no igua ũhoro ũcio wa macaitani gwitũ ona nĩkuo ũrundĩte biũ andũ maroka makahenio gwitũ rĩ atongoria meko muno nginya rĩa tũrarĩtindicana na waite andũ anjiko tũrĩtie ahenĩtio anga kwĩna foundation wafuata ma foundation macio ũgakorwo wathi nginya gũbuatĩrĩra nginya intaneti-inĩ wakorwo nĩ mũndũ brandĩte pick up nĩ areta foundation wanjiko agateng'era kiuga atĩ ũyũ nĩ agatũrehera maĩ na foundation yake ndora ngoma kũrĩa rũirũ ciũkire mĩaki ĩtarathira thaa 8 cia mũthenya ũkaigua nĩ kũhĩire mũndũ wacu akarũgama mbere ya andũ na mbere ya media akaiga atĩ nĩ gũcinĩrwo acinĩirwo nĩ thũ ciake nyũmba ĩyo mũndũ ũcio warora rĩ andũ maraikara nginya runda ũrĩa gwĩ security we uje no ũcio gũcina nyũmba ĩrĩa koguo nĩ ndĩra wanjiko atĩrĩrĩ ũgĩthurana rĩ ta thura mũtongoria ũrĩa wĩtigĩrĩte nginya Jehova gwata kwanja rũirũ gũtuĩkaga atĩ anga ya rũirũ nĩ nditũ mũno nĩ ũndũ wa ndaimono koguo ndaimono nĩ mũingĩ mũno ndĩrahoya mũno niĩ ona nĩ ndĩaigĩte ndĩracemania mapasta mothe ma rũirũ tondũ twĩhuikie thikũ ithatũ kanitha cia rũirũ irutaga wĩra ũrĩkũ ĩkorwo itihotaga kũhũrana ndaimono rũirũ kanitha cikorwo nginya maprotini nĩ nyingĩ mũno kaihunjagia turani ngai atutongoria tuhote nginya kumenya atongoria tuhote kumenya nginya mapasta maya nĩguo tuhote kũhera rũirũ tondũ njoimono ciĩkũ biũ atĩrĩrĩ Michael we mũtungatĩri keko tu confess ya hajira atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ andũ matonyire kwa ngoma ũũ tondũ o handũ o hothe ũraigua nĩ kũragwetwo andũ ararĩ kwa mũrogi angang'ania mũndũ mũgo nĩ arathiĩte anga araire na nyoka hena ũngĩ atĩ arathikĩtwo nona atĩ agathikwo nginya haha thikũ mũgwanja ũgathikwo na gũkũ thĩ thikũ mũgwa ũngĩ atĩ nake atĩ arakomanithĩtie ũguo na kĩimba thikũ mũgwanja rĩu ũkaigua ng'ano iria iraheanwo ngarigwo atĩrĩrĩ ngarama ĩno nene ũũ atĩ ũngĩ ciana ngarama ĩno tondũ nĩ inyuĩ mũrarũgama ithuĩ tũtirenda gĩtĩ ithuĩ gĩa Kimuri twĩna Michael nĩ gĩtũigaine ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ andũ nĩ ndĩkĩte kaũndũ kũu nĩ tondũ arĩ andũ nĩ ũrona nĩ mbia na mbia nĩ njega but money is not everything mbia ici ũgakoraga itonga cina mbia biũ na ikamenya nĩ irenda kwa ũguo mũhecimu ũyũ akugĩte ũndũ ũrĩa mũnene areka rĩ akamenya okorwo nĩ ta mũirĩtu tũretwo rũcirĩ nĩ athumire mũno ground nĩ okire mũno tondũ ndĩna cera iria ndĩranengera Wanjikũ akamenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩna mbia ngũthi kwĩ ngoma bata nginya kũmanyita ona ũkĩreherwo ũgĩũka kwĩ rũciũ we ndĩrona rũciũ worona ũrĩa nĩ atũheire igana no Wanjikũ ndareyũria atĩ igana rĩrĩ riumĩte kũ ũguo mũhecimu ekire mathabu ũcoke ndũreyũria atĩ igana rĩrĩ rĩ take divide by 5 years mũndũ ũcio no akũhete thumuni no arakũhe thumuni ĩyo thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩguo rĩrĩ a make sure nĩ anyitĩrĩra indo ciake nĩcio ũrona magĩthiĩ kũgeria tito twakiuga they deserve bad leaders wĩna guo na ũrĩa leaders arĩa mena ũgomo ũcio rĩ nyonie nĩ ũtarĩ kanyamu hatirĩ othe nĩ mabilionea millionaires na nĩ indo cia nacio mũcemanagia nao thĩinĩ wa ciama na nĩ acio na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ na he mũndũ nginya wanjũria haha ũhoro wa independent nĩ makaiga kĩ niĩ kũrũgama ndĩ independent rĩ ndinarũgama atĩ tondũ ndĩrapinga Jubilee na by the way ndĩrakenia nĩ manifesto ya mũnene witũ Uhuru Kenyatta to nginya nĩ aigire ona athurĩrwo atumia ndĩrakenire mũno ona ira ningĩ nĩ acokire atũnyitĩrĩra araiga njamba ici ciothe nĩ ciakwa acio nĩ atumia ara empower no reke ngĩkwĩra atĩrĩrĩ independent rĩ ndiathire atĩ tondũ ndingĩathire Jubilee twĩ yuthi na kuko we youth rĩ ndingĩhotire kũrĩha 250 thĩinĩ wa Jubilee nĩguo hote kũhota gĩtongoria Wanjikũ wakwa niĩ ndĩngũhoya atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩ independent matige kũhũra independent tondũ magĩrwo moke tũnyitane twethere Uhuru wa Kenyatta kura matigĩrwo gũkorwo magĩtũhũra kana makĩhũra kĩama kĩngĩ tondũ arĩrĩ nĩ mamenya mathiĩte kwa ngoma nĩguo menaguo na Ngai ũrĩa tũhoyaga arĩ o muoyo na nĩ makona mweri 8 atĩrĩrĩ Jubilee nĩ makĩoire no nĩ makona mbunge independent nĩo magakorwo na tũithe twathi kũrĩa tũita independent tũkanyitĩrĩra Uhuru witũ wa Kenyatta na itũra imũnyitagĩrĩra mũno koguo nguga atĩrĩrĩ gũkorwo ndĩ independent na manifesto yakwa nĩ ndĩrarehe very soon nĩ independent kuga niĩ ndĩrũgamĩtie niĩ manifesto yakwa ndĩramĩra we nĩwe kĩama na nĩ kĩama gĩakwa
nie niki ni gunyitirire wanjikure mathina mare turagerera kuria githura ikure ndirari thoko ira ndirona ginya ndosu ginya icio na matire ndirona ginya thoko ri hana no twina atongoria nacho nio mararugamio ni mutumia ta ni mutumia cio mathomo ni atuhete na ni hau kiega reke giciko gitu kioro na mai niki ngwire at least ni ndirona gutire maundu sono ni na mutumia nitoria governor wa Kiambu uyu wito William Gafogo ni arahuro muno no ni ndaigira mando ma health thitha isi Kiambu hospital agakani iyo ni agakani ingi no nyita Thika hospital iyo ni kireke no korotiriri asa ino kure yako ni thiri no ndirakwira atiriri Gafogo to ko ndana hota kunyitirira fara Gafogo to ko ndana hota gwikona no ndaingire thiini wa health ri Gafogo ni anyitire thibitari ile stoma twike harambe ni undu wa higo ugeka harambe ugathira thaici Kiambu tutire harambe tureka cia mirimu twe hare twina Kiambu hospital ogo gacoka ngai atiriri wagathogora ati uyu mweshimwa madam na ndingimuhura na atumia ndigire twendane nginya ira no ndiramwira twendane wagathogora mathomo ithu atumia ri athuri matwikire ni mana ni ndimwendete muno athuri matwikire wa gutuhea ciana magatutigithanirie woto ko niguo wagathogonirie atiriri wagathogora wonirie atiriri nikinyambe thondeke mathukuru gutire handu thiini wa Kiambu mutumia shetana ongerea kirathi na atanaka ni na ndita rosiri gathi kwenderea na haria aratigire oko ni thoko ni gumenyitirira uko ni mai matu ni gupenya ginya kuria guothe ndigire atumia ni magia mai ya Kiambu uko ni yuzi eto weko gamuha katuke he uga ni wikite uthuthuria na uga we kwa jeru ko mweneo yako wanyu no atwehe uria atumia makoetwo magitengerio ni ngoma ni kuria mbeca ciene ndio thuthuria ni koyo wikite uthuthuria ndikite ni atumia turahonjete kundu kieni mokete makaheo mbeca muthenya umwe ni mundu urenda giti gia senator maheo mbeca ni ndingimugwetanio na ndihuraga aria ndirarugama nao ona njugaga ndiracindana na mathina maria marenyereti andu muthenya uyu ungi maheanaga uwira morio tuku maraire magicunwanga ni maroho ma ngomo tuku na ni macho na goko makinya na kuria kungi guothe na wari undu muru muno na rio ndacokire kuririkana meriteta tumithiru ri ni ndire turegete gwika mahoya kiaro gia Kamukunji Nyeri na twahoyagira maundu maya na tugicokaniriria andu aingi muno anyiri twina gikundi kingi getagwo Team Adonai na atongoria ngima Kikuyu Council igi tutongoragia ya gucokaniriria ruriri ico itongoretwo ni mundu wetagwo Shege tugika mahoya kuhoera ni undu wa maroho mau ma ngoma na thayo na nitwekire mahoya mu tonto menya maundu maya ni magoka na ndita mundu munini ndamenyire maundu maya to ni magoka ri undu retu ngiga no tutengerire hariki he motha na twekire mahoya and at least ko rigeti mahoya mau twekire ri maundu magiri moru makinya koguo ni mwekete uthuthuria mukona kwe amwe a ateti marathie kugira mahinya kundu kumu ni kuri nao mekuo muno no mauna matigetu makagia tondu we uraruga makithiako kamoro kamutakiaragiria mundu wina kureno mundu wina kureno uyu urona magana meri agatengerera atoi kuria maumite mundu uyu urareherwo mucere hau atoi kuria umite na agathie na kahagira gwake ngomarigi uka ona ndau ucona ona makai tigaru makinyi ni akwa sonoro ri ni akwa mbere ndimuhonoki na ndiugaga ne thiaga ngiugaga uguo na ndimufatirie na ndi member wa kanitha itagwo Muthiga SDA na ndi former youth leader wa kanitha itagwo Nairobi SDA Church kanitha wa kanitha wa Matiang'i akoragwo ari elder witu na nikirona ni ngoragwo ngiariria muno horo wa development tondu ni njitikitie na githongo ria Bible yuga greater is he that is in me than is he that is in the world oguo ni ndino horo mathii kuria meguthii ni ndikorwo na maundu macio tondu gwitu tetu 90% ya andu ni mathia kanitha taro ni ndakurire nyanjagia na mitha imwe ya Sunday ngarikia ngariria andu ngathie mitha ya ithatu ngarikia ngathie PCA ngathie kwareria andu thini wa independent na Saturday ni ngoro thiite kanitha yakwa uguo andu atitu ni andu ahoi Ngai muno maundu macio mangi ni ndio horo wa muno ni kire ndina bata nakio ni manyingiria haria mahe wiro uyu ndi urute tondu niguo ndina bata naguo wewe na thina na daimon ndina thina na cito ni greater is he that is in me than he that is in the world uri thina wakwa ni munene gukira maundu macio mangi mena kuu
na ni ona igithi haru nyona domena mauta macio ni ditidage makatondo ndiramenya already demo kabana thakame ya Jesu no hakwa ni hafata ni kirero gyakwa ni kuona mutimia agikuwa mai miaka 54 adapted dependence kirero gyakwa ni kuona andu magicia thibitari thini wa Nyeri General Hospital ngamenya hena mbeca ciri kuria cia county cigeno gukocia kite thibitari cikambugire thibitari ito ya gicira na ya Adobe kirero gyakwa ni guthie gondo gicagi na kuria Karuna-ini kundu kungi kagwathi ugakora kundu gutare na thitima 54 years after independence macio ni maundu mari ni na fata muno na ndagika teno onongirora tarua na kene marona muthenya ungijera kurehe AFC Leopards gimahe kuma guku sponsor tournament kuria moke ma identify talents na already season ino yathira haria na kera tuma monire meguka mathake na mwanake angiona talent angiona contract ya guthaka AFC Leopards heyo girisha keigana nini ndakena kiriro gyakwa ni kuona anake jeshi iri kuria taru already ogithi haria hetagwo mukarara ndirateithiriria anake me haura donya mukarara ni tora erioho na anake mari haura na ni juni maranyona ndakendo ni twathondekire kaoshi nao haria ambao ni juni maranyona mari haria ihururu ni twathondeka kaoshi nao already need reda maundu ma ko empower anake reda in the next 5 years ndaigira gitige kina ne gutawira na county government polytechnics citu cikoro cire equipped wate mwana kia kiumau ena kothi yake ya plumbing works ya electrical works mwirito na kothi yake ya computer andu mahote gwetha mawira mao na nejugite thino wate to nego korode na ICT centers ithatu tondu anake na iritu ne marenda kundu magithie ko apply food conduct guti kundu magiona gukorode na cyber ithatu cirarihiro ni CDF ati mubanake na gukahara na mwiritu makabook magaikara computer ini mathaa meri magaika online applications yao matekuriha anything so for me need no horo muno na empower ado aitu for now did no horo na madaimon masio ni dino no horo na daimon masio and we can kena muno todore ndigwa ndu magena kamenyeri gakwa gakuria indo ciato kariu haha he mundu reto Peter areto 01 Peter Blessed adika Twitter ine auga I ate money off the devil worshipper who is vying for political seat in one of our counties, but I faced death with my eyes. Mwenyera muno besa ile iroyo. Urende da tokeni manifesto ni ile iro metha iguru. Na manifesto ni ile ile horo wacio. Ndenda tukiajia kwenya tuhana tare gutiri haturatiha tondu wa matha. Nimukuhota inywe mwina cia maige tondu wa hatire mundu wa Jubilee no. No inywe mwina cia maici igiri na taru we no uga uhoro wa president Uhuru Kenyatta kwenya no gwetwira umurugamo waku no thirikari iria iguka ni manifesto iriko murona mukuhota kurutithania wira nayo. Number 1 ni de modo ngushiya god de different kidogo todo manifesto sana adeko nige muno najaga Jonia ginya etaduze ya wera gisejio muntu adikita manifesto to dirati na narusia wera no nya ashejiri negwe fit ole ado mareda ko ni juga manifesto sana adeko najaga muno na maundu maingi muno makothi na manifesto mayo ko makito 30 years ago ko ni dara that heart ila ta connect no horo wa ma no do kitio kiado na kihoto kiado keko to geko kogo re manifesto ya deko ni juga ya do madia maikale ho to we ko no do re fata muno wa manifesto ne ko ate goya ku ogora deka au ne hwere tadu cia na deko na do maka kuhingia ado mana deka na ile iko na maka kuhingia ni reda ku connect na manifesto ya Jubilee ne jamo ndra ne dia duru na ne manifesto ena uhoro wa ado thini wayo ni manifesto era ugate nitowe kama udo mega muno no gugatiriri othi no manifesto ici bwana jegari kuri wegiari kito to didatini na dinako yari kawega kana kuri kudo igwati goko na gaps na garachari jire yari ho wa bere ne uko ate manifesto ne yadekirwo no ne yagire mundu akomitingata kana president yari ho wega na iko akenda muno kurutira andu wira na iko akirutira utukuna muthenya akire foundation tondonie foundation ya Jubilee ne jaga muno reuthaici na kendo ugani ni da support Jubilee na support president to mandate chapter to support re-election ya president todo manifesto ya jaga muno no darora between president na MCA adosho matia the same direction
todo president ya uta munene muno ha igoro leadership yako ya igoro yokete nathi kwa leo leadership yako kwa kiuma nathi igithina igoro. It is the people on the ground kuma kwe wajiko mwananchi wa kawaida waona uko wakirehe leadership ne wale kugaterere ni dreda gwikirwo na una nona nake MP yako ya hatoa thini wa county government na county government igateta nyoba igatwa kwa national government modu wa makahigi no tukibwana githo trickle down effect trickle down ati ukaje ukona ni hali igoro uria kwagirwo no guthie munyinyi waku akoerera usioge no problem eyo trickle down ne gushiya ni hakwari mundu ria we haria machine-ini omenya utawatia zinoria riaga muika ne omenya kizabo kile ikagatia kile riaga mazina ma methini wa buru yu bitu president no akumamenya na gukuprove no ndomwe kwe ndio rio mutu no abe asiga na ndamenyire na mugate atere kwenya number 2 ukoro muthamaki na ndamenya wala maundu marathie thini wa number 2 Kenya bedekie number 2 mwananchi wa haria zefio mazina make matiko mahianaine he mundu enda basari he mundu enda mai tayo mtu zare kalone cosmopolitan ile kuna metukalia yado mitheba yothe kuna andu a biashara kuna andu akuwa kuna andu aikari mazina maguto ni tofauti muno no githio mathikiririe ungiaga mutongoria urathi mashinani akamenya mazina madu issue ya mwananchi ule haya thi niwe mioyo mwenyewe as a person na no ginya kona mutongoria wa thikuriwe ugakinya hau ugaikana othe mukaniria akwe mazina macio kama utahaude ugathi kumutetera na ni hoto ngo wa representation teke gutinya kukuria tere kwenyari we mugani muno thino asia ndi mugani muno teke goreke ukirora itugeige irugamirire starehe maingo wabeta muthuriti maina wa kamanda na wa Njiro bishop nabwo ucoke ririkane thirikari no national iraheanire more than $1 trillion igathie thini wa counties Nairobi ne beneficiary ya mbeca iria nyingi muno miete yawe ukuhota gwika mugaru na ituge ici turari uhoro waci muta bishop wa Njiro muta maina wa kamanda ni ndigoteka mubunge wa wabici kana ama hoteli-ini kwa tukwiragwo gwa kahwa ni bora utuka mubunge wa mashinani kuri andu mari ndirathi na kumukuru ndegira kundu tunyomba andu matwarana thina kundu kuria ni kwagire maundu ati andu macindika ya gwake nyumba njega ni ndirathi ndira ati to gwaka nyumba ya higathi ground floor niguo kugeria barabara tukoya uria noyo twaka nyumba yoria haha igo we bakira kundu gutari taito utie taito na na gutari taito uore maikaite kwa miaka igana andu maikaite kwa over 30 years no utie taito ndio atu makite roi na koira moka makuo tigari wo hawa kwa karoi ni na no believe kuma chiromo nginya gikomba ntukumbira andu itomwana magurutira wira wendo no horo reke gwire ona ko me kuone mai reke gwire uria roi rugo ngithondekwo ri no rutio na thi na rukogerwo wega rwa ndio na thi ina thi rwakwo wega andu cio tondu banki cia roi ru ciria ikamomoka ndu wa mai kuingi hari tutigota kwaja roi na thi tutigota wakanyumba cio guthi na iguru ndeuya te ndathie kuria mukuru kaiafa na kuria marigo-ini tugwaka nyumba ya ihiga njega tugetara uria wakithanya nyumba kaibati haria no wakithanya nyumba kaibati haha tukamomora kaibati tugaka nyumba ha guthi na iguru tugaka ground floor na meza na ini uria uma haria haria okaikai gaka ka meza na ini ona ko hati na taito ona ko hati na taito tugwaka nyumba njega ruciakitwo athugathi kugenda ruciakitwo twaka nyumba ya njega ri tugatia andu baba nganja mwaki ngingirira kana handu andu magatha kutira wira number 3 igo wa nyumba ya keri first floor twaka kega ke gukuku iguru kia ibia gukuri tukaimpa mudunyo yodona hari aja wira kana kuwira mai na kurumana na kwali tumeshane ku tukama kia kega gukuku hari iguru matube maya mari thini wani yoki no doge mata gukuye dia thini wani yoki no doge star nyingi muno drama ke kugwate ginya zama kile ishe mwa China na ma container na ndo itoma ya ido utio ndo maruta utio mareka gire cyane tugaterere ni manifesto niciana ndiko na niyo naendelea na yakwa no drarora mundu ina go ya kugaterere manifesto ndandika gumifuata atia niguo ndigatuike wa kuhenia andu akwa gumemutigia wira atia niguhota kugiana kindu gitagwo public participation
nä ngå involve andå thä inä wa kå ruta wä ra tondå niä ndärenda thä inä wa starehe tå thondeke community based development atä andå othe me thä inä wa starehe nä maraigua gacigi kau auga atä gatirikå kuma igå rå gå ka nginya thä magakorwo na agenda ciao na project ciao mahota gå cutithia wä ra ciä ciambate na igå rå o nä o marä å kaga na kä rä a tokorwo twä na issues 200 tårenda gwaka nä o marä njä raga kuonya ä no nä o first priority nä tå mangä gakå rega marå mä rä re mbeca mangä kandega marå mä re mbeca rä niä nä ndä rahoya å tukå na må thenya tondå ndä må hoi ngai na ndä må honoku na nä njå ä gå tirä andå citarä marä ndega tondå nä tå rä te thä na må ingä tå rä te thä na hamwe nao koguo tirä ndä marä rega na tå mahetie å horo na tå rathiä kå rä a marä arä angä makä hamba marori kå moya guoko na igå rå atä å guo thurai niä ndä rathiä magå rå makakora kå rä a marä koguo nä njå ä andå acitarä nä mekå make the right decision na mwanake å mwona haha mbere yanyu må thenya wa må thä is the right candidate to serve you for 5 years. Asante sana. Nä thengi må no Njenga manifesto ä yo ndinona ä njå ru no ä yo nä ya president manifesto ni tũramĩ thomire uti handũ tũtathomete na nĩtũramĩendire mũno no ndũgoke kũnjĩra ĩyo nĩ manifesto ya andũ a Jubilee tondũ rĩrĩ no igua o ũrĩa mũhecimu oiga haha 2013 mwatwandĩkĩire manifesto no kwĩ maũndũ matahingire tondũ rĩrĩ wokire ũgĩtwĩra tũgũthurĩre thuti rĩrĩa ũkwĩra this time rĩ thuti ĩno ĩrathurirwo Serelaki na Supergate icio ũrathurire rĩ ona ĩno ndũkũhingia nĩ wĩtĩkĩre andũ ma decide no mũtongoria ũrĩkũ marenda tondũ Rose ena manifesto yake ĩyo nĩ yaku president tomĩiga gatagatĩ wa thĩ tomĩiga metha igũrũ rĩ nĩtũkũhota kurutithania wira ni manifesto yakwa kuria thiini wa itura ria kuria ruiro ni riri manifesto yakwa no audition inyanya make sure wajiko wako thiini wa audition ciakwa inyanya ni maikara wega ni maruta wira matakugio na mata guteso ni mundu biashara ni cia twikore cirenda mai ni moka na maundu mothe ni moka koguo ni ndinguhoya atiri data independent candidate rekia andu akwa metikirio mathure mundu ria marona mathure rucio kumatetera rucio guthi bunge atari na guoya ataukoma hoteli icio zire andu mena guoya matirakoma misiko marakoma mahoteli nie ndi marutire wira tondu nie ni njoi ni nguruta then manifesto ya Jubilee ne thank you muno president toni uranyitiri atumia atumia ni moigura mutweru twendane na gutura njugete reke itwendane tondu ithu ni ithure ri manager mesi ni manager thirikari na ithu beauty ya thirikari nguhoya atiriri andu a Ruiru nie ni Rose ni jimithia Ruiru ndamuthaitha mugathura mweri nyanya muthurire Uhuru na ni ngũrehe maendeleo kuria Ruiru thengi muno ndĩrenda kũmenya atiriri tũraria ũhoro wa manifesto iria igĩirwo metha-inĩ na ithuĩ mwĩna ciama iria mũrarũgama nacio thirikari ĩrĩa ĩgũthurwo nĩ manifesto ĩrĩkũ mũrona mũkũhota kũruta wĩra nayo niĩ wa mbere ndĩta mũhũranĩri gĩtĩ gĩa seneta Nyĩrĩ niĩ na mũndũ ũthomaga watho mũno nĩ thomete manifesto icio cierĩ na manifesto nĩ njega na ya Jubilee ya mbere niĩ nĩyo ndĩrona ndingĩrutithania nayo wĩra nĩ ũndũ wa muno nĩ ũndũ wa kũhutia youth tondũ niĩ ona ngĩrũgama mũno agenda yakwa main nĩ youth na maũndũ ma agriculture no nayo ya NASA no ndĩmĩthomete na agenda yao kũringana na ũrĩa ndĩronire marenda kũ maximize na harĩa Jubilee ĩbĩrĩte ako Jubilee ndĩneka ona o marenda kuga nĩguo magwĩka no thaa ici kũringana na ũrĩa Jubilee ĩrĩte foundation bata nĩ tũthiĩ na mbere na gwaka hau mambĩrĩirie na niĩ no njuge ũndũ ũmwe Jubilee ĩna ta president Uhuru ena manifesto njega no ekuaga nĩ ũndũ ũmwe andũ arĩa mathuragwo macinani matimũheaga ũhoro wa ma mathiaga makamwĩra maũndũ nĩ mega mũno cukuru nĩno iraheo free education no maraheo niĩ ndĩrathire handũ hetagwo Ihithe ndĩrakora kana kaingatĩtwo nĩ ũndũ wa mbeca cia igeranio 300 na tũrerwo free education tũkũreherwo nginya secondary ena aciari no rĩrĩ free education nĩ kuga ona kĩgeranio ndabatie kũrĩha no rĩu MP kana senator ũrĩa ũrathiĩ na maiko tũroiga atĩrĩrĩ maiko ona waciari nĩ mamenya wĩra wao wa kũruta no wĩra wao angĩkorwo thirikari ciringi 300 no 300 reke ngwĩre kũrĩ mũciari ũtangĩhota tondũ niĩ nĩ nyumĩte kũndũ njũĩ thĩna ũrĩa ũhana poverty rate ya Nyĩrĩ is at 30% na kũrĩ mũndũ utangihota kuona 300 matũra cukuru koguo ona tukiuga manifesto ici nĩ irauga atĩ nĩ igũtũhe free education reke tũtuĩke realistic imwe nĩ iratũhenia no nginya tuge the reality na we wauga ĩrĩa wona ũngĩruta wĩra nayo ya Jubilee no korwo nĩ ũthomete nginya ya NASA na nĩngwenda nyongerere njuge niĩ ndĩte seneta kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga ndĩrauga atĩ nĩ tũkũnina corruption but how ni wa mbere nĩ ngathii na bill imwe njega mũno ya form an institution of audit
of the county government. Santi Under the Senate. Santi. Na jere andũ anyĩrĩ magathura niĩ Steve Maina Nderi kijana ndĩte senator wao thiĩ ndĩmatungate niĩ kuoya gĩtĩ kuma kũrĩ mũtahi Kagwe. It will not be a transfer of power kuma kũrĩ mũndũ ũmwe nginya ũngĩ, igakorwo transfer of power kuma kũrĩ mũtahi Kagwe kũrĩ andũ a Nyĩrĩ. Asante sana. Amwano ndarorire manifesto ciciere na obviously ni toro ndiri mwena wa thirikari ndiri mwena wa Uhuru wa Kenyatta na to kumusupport yoro uguo ni ndoraga haria kihoto kiri na ndirona manifesto ni njega no rohoro twa SGR ni gutuma to reduce price ito ya guthondekithia bara ku maintain bara cito ukarora horo cio wa education uhoro wa maternity uhoro wa kuga andu ara makiria miaka 70 ni magokorwo makiheo kagina kiao uhoro wa ku increase inetagwo food security uhoro wa ku make sure twina irio cia kuhuna tondu thina uria twina guo thina wa bururi ni kirona kwina corruption kana okona andu mayoka kunengerwo kamagana meri uguo tondu gutina food security uguo ni manifesto njega no ndarora ya kodi ngarigo andu aya niki mekurehe different tondu marageria gukopikira thirikari arauga makorotwo mari wathani-ini ungitara miaka ya Musalia na ya Raila na ya Kalonzo yothe ungionganiriria mari thirikari-ini miaka igana ungionganiriria o mundu umwe acio ciothe 100 years taro ndroretie mwe friend yongewetagwo Boninga mori atiriri tondu ra support code ri orengo riria ari minister wa lands ri tanjira kaundu kamwe tanjibu ekire gutire no yo igwa gohora fake titles ke cirathi na mbere riria uria maheto ginya minister of immigration no igure cumari aingi andu matari ginya go Kenya immigrants mokaga makagura work permits guku na makagura citizenship uguo ni hari ni ndimwe na thirikari na nikende kiama kia maendeleo chap na nikero na kiama gitu wero la kirutaga kia maendeleo chap uthi machako cio thibitari tuthondekete uthi role study mzira tuthondekete uguo ndimwe na inisho na ngirikiria haha bata muno ni ati kuria tetu gutiri no uhoro wa dairy farming uhoro wa kulima uhoro wa iria ri tuthia kwendia mukuru-ini ni nguthii kwaria na governor uria andu a Nyeri meguthura to make sure netwajia ku process kuoya iria ritu ku na tugia na kiganda gia ku process iria thine witu soke asante turikiri hau na gucia muthenya umwe na andu ni maroria muno Facebook page cianyu na twajia na kunarua na no wega tuko tukiinteract na inywe na Facebook page yakwa aria meri thine wa social media the Twitter handle yakwa ni @tony_kamwaro na thine wa Facebook ni Tony Kamwaro for MP Tetu. Jokere rege Twitter handle ni @Tony Kamwaro na Facebook ni Tony Kamwaro @Tony Kamwaro for MP Tetu. Asante. Yakwa ni Twitter yakwa ni @HE_Stevinderi na yo Facebook ni kijana Stevinderi. Asante. Yeah. Okay, Facebook yakwa ni Rose Karemi msupa na kazi MP for Wiru. Twitter ni Rose Karemi. Atire miji hau thini wanu. Yaku kwenye Facebook ne Hon Mwaneki Kwenya. Website ne www.kwenyastarehemp2017.com www.kwenyastarehemp2017.com. Asante na gucia ni tukurehe tungatiri haha twariririe horo uyu wa Wanjiku na kuria mbeca ciene atoe kuria ciumite wadoria terere acio to tuigwa magika maharambe magadoenga ekiraga imwe mweno cia irabu na cia ukiona jeshi irengi na cia kira mwana unge cia guthia kihothaga makanira-ini Facebook, Charles Darwin Githurano, Mike Njega, beneficiary of the electricity that has been generated at Bura, and I'm 22 years old technician, so nasikia vibaya mtu akisema ati water is being wasted, yet I know the overflow is going back to the same river. Francis Godi Kabwe. Hai jenga enderito goko makada na marigo twe hamwe muno natabarira ya Kimuri ne turake ni omuno todo hatire kodo mutara hugura negetha Wanjiku amenya maundu mauteti na andu astarehe no nginyagia mahigo ke mairo na mathure andu mena cioneki. Caroline Wanjoka Mike ni wega guthura mbeu njithi aria mena kioneki no thina uria wiho aingi ao marenda gutonga kwa naihenya na guthondeka ritwa kuzu wengi wao hawajui kazi ya governor, senator etc. Kwanza MCA hau niho hakuite bulitatha mwalimu pipeline derito ado moraga ni kwaga umenyo na gitumi kiao kuhitia ringi na ringi ni tondu tumeraga uria twagireire no twathurwo
tugatiga kumathomithia nigetha tugeka o uria aria age mekaga. Mwaniki wa Kivara kauga juriria kamwaro niki mareka otetina mai na I think netokoretia kiwa earlier on. Kennedy Bro wakabia kauga most of the young aspiring politicians have gone into the politics with their mindset on free government money because it's an easy way for them to organize on corruption deals because we live in a society of yobokaga na kiria emerete. That's why in this coming election all youth wanted to become MCAs. Daniel Gitz Mike era ado asio matuhe Facebook account shira matuhena todo ni maragania muno na ni anini na ni mara inspire muno tabe ojede tion Githurano 44. Good morning, Mike and Derito. The show is lovely. I like the young minds. How you are goma we need serious intercession of our country. Kenya is for God. We refuse the power of darkness in this land. How you guy okay to the guy naki together to buy the level we to Paul the Mike and Jenga and Derito. Mike Jenga and Derito. I'm following the show keenly. I love it. Era Senator Jana ati ona Daudi detere yiro amere deru so he can also make it. Median gaido nyene gwete goroni otogoria me itaga beo jede makihoya kura na no masio na aga nego kura makuraga makale mone wera dedi tutarora farafara yaku makanyagia kwa bata ginyagia charity ile tia mubuge mwele haya kuna kwa mheshimiwa kanini kega ati magi dira go asante sana hai Derito and Mike geveri aganiaso kwa mode Kimuri kai club diatia te kauga dosio me na maate oguo niguo kulikana niguo ya maratu edeli ni so enjoy asante sana Mike Mura agiri akauga hai Kimuri you are doing a good job. Personally we have a big problem with so-called young leaders. The moment we vote for them they forget us, never even pick our calls. The only thing they do is buy big cars, otherwise Senate ni nyoba ya wazee si vijana. Jeremiah Dirago the program is on fire. Inform those young leaders to remember to keep God in their plans. If elected, let them be committed. Mwana wa Twitter tukakora Rose Wesley asante sana. Kuna Gideon Wanyoike kauga Kenya is on a revolution stage. It's time for young generations to be given a chance to change our country. Kuna Jehia Kelvin ni modo wetu Jehia Kelvin ni omo tuaneta most of these guys vying don't understand what they are all they are all think we need a revolution. Get a G. We need to go to our knees to declare that our nation will not be ruled by people who have gone to the sea to seek powers. Atado maradhi kwa nyame gume. Asante sana. Dodio the mukoleto mugitwa dikira kwena Catherine Mutundu Kirobi Kimakipipiri agena kene Kim Kumana Ikuru na nige kwena Mary kuma K-South kwena wa Joe kwena Karo Kagedo from Kikuyu asante sana kuma Nairobi na para kuma Remuru amwe na Lamijo kuma Kenyatta Road kana na K Road. Thank you. Asante sana ni Kimuri dakika nisio juru ni juu inoto gudi na bere na kumwika tu kiara na geria tulikiri hao tumana na twali kanyado ne thiko 38 cia mahoya o muthenya tuhoera bururi witu wa Kenya no horo igie dayo mundu akoya muthenya kana kanitha kana family yaku ona ciama wega mukoya muthenya na tuhoera bururi tumana Rose Kihoti akirugama gite kia mubunge independent kadi kuri Roiro kodo mai maturaga marithena Mwaniki Kwenya akirugama starehe na kiama kia maendeleo chap na kuna magamo 22 kuma watu 22 monitor tu wa moja. Okay. Uhuru Park na tena magisande kwa wado tugina bena kwa. Okay, sawa. Asante. Tone Kamwaro akirugama gitegea teto
ekitekea MP na madedo chapchap na ni Steve Deria kirogama gitegea senator na New Democrats Party center left na ukurame akamerogo ile hena dumarade kate kana noreza kawe macharia oheo gete no heo mudu ndo marauga ate magenda kweshirire no gene magenda kweshirire no gene asante tulekeri hau tuko tunaye na professor Korea Kukera tuena Bishop Shiri ni aliamwe maigatiro kuma 1992 eda ene supukia ni IDPs makenya magiri mirongo itandatu no moigete ni mekohoera bururi koguo heda Kukera tuko tuena professor Korea mwana wa Inooro asante jabawira ni mugana hidariaga no kiuria ni ate waria bia urare ogicunwo ona kuria gukanania ni ndige kuiguira tha ndimaririkanie kanwa karia karire mbeu asante sana uririkane ati we niwe uthuranaga ugathura mutongoria moru kana muteti moru muteti ucio akarehe uteti utari mwega hau wikaraga uteti ucio utari mwega ugagucokerera we koguo uririkane we niwe wina hinya hinya ucio niwe wina guo kindu kiu gititwo kura ni hinya munene muno wina guo we wita muikia wa kura koguo menya no urathura inzago Michael Jenga gauga mutidie thayo mugirore magokumia na Jehova Ngai amurathire